githomo no gwenda kuria Kristiano ona ite icio cimbere citu cia guikarira kugia thina muno aria moka macereirwo magioka gutindikwo mathina kuu mbere matiotaga guthie koguo na ite icio ciothe cimbere ciemte ni citu na tukaina rwimbo ruru andu metikire gwathika na tukinyukie mbere nigetha tutiga ite ici na gukuthutha ciemte na nigetha tutigatinde tuke people's warden wira munene wa gutinda agitwara mundu na mbere toria mundu okacereirwo eiguatho ni guthina kuu mbere koguo na tukite mbere ite icio ciothe cimbere tukirugama tukaina rwimbo ruru wone gutire gite utigite kiemte turugamira iguru tuhe rwimbo ni kwahe rwimbo namba 10 ni tuinire mwathani ni tuinire mwathani amu niwe mutugi tondu utugi wake ni wa tene na tene nowe wiki munene yainirwo ni andu othe tondu utugi wake ni wa tene na tene wone nowe mwathani nowe wanyumire tondu utugi wake ni wa tene na tene indo ciothe imuoyo niwe muturia wacio tondu utugi wake ni wa tene na tene ndari igwata iguire andu ake a tene tondu utugi wake ni wa tene na tene ithuĩ na ithuĩ twandĩka nĩgũtũiguĩra Baba tondu ũtugi wake nĩ wa tene na tene kwoguo nĩtũmũinĩre na ngoro ikenete tondu ũtugi wake nĩ wa tene na tene. twaiga tukeina wona gite kiu nikio imwe na yoka kiu kimbere tafadhali andu a Ngai ngiye kuria aremi aingi ni nyumba-ini ya Ngai nyumba-ini ya Ngai kuria aremi aingi muno nenda gutinda makiro maita meri niwona gite kiu kimbere yaku ni kiehero uka kiu kingi kimbere nigetha ite ici cina kuu thutha itugo itari na andu aria meguka macerero maikae na kuu thutha ithuĩ na ithuĩ twathĩna nĩgũtũiguĩra Baba tondu ũtugi wake nĩ wa tene na tene kwoguo nĩtũmũinĩre na ngoro ikenete tondu ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ngai twaguthaitha witikire Ngai tukugoce na ngoro cina gikeno na ngoro cikwinyihia na ngoro cina wathiki nigetha Ngai the witu wa iguru tukiuma nyumba-ini no tume turathimitwo niwe na nitwahoya mwathani ututongorie maundu-ini maitu mothe na makia service ino twatonya ya gatatu tweneana moko-ini maku nigetha uturathime maundu wa Kristo Jesu mwathani witu. Karibuni gushukura kwa ngwatanĩro ya theru tuikare thĩ tuhoe.
Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we na momeria mao mothe mamenyetwo nĩwe ningĩ ũti maũndũ ma hitho ũtoĩ theria meciria ma ngoro citũ nĩ ũndũ wa gũkĩra waku mũthenya-inĩ wacio nĩgetha tũkwenda gĩkũna tũgoca rĩtwa rĩaku rĩamũre twatwage gwĩka nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Kũigua maathani nayo kamahingia nĩ gũkĩrĩte mahaki mothe naguo wendani ũgakĩra igongona na ciothe igatoria cira wa Ngai ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke Ngai rĩtabuthaga. Maathani na njĩra nguhĩ na mwandĩki marũa ũmwe nĩ okire ho akĩigua magĩcira na amenya atĩ nĩ acokia ũhoro wega akĩmũũria atĩrĩ nĩ rĩathani rĩkũ rĩ mbere ya marĩa mangĩ mothe, nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ rĩrĩa rĩ mbere nĩ rĩrĩ, igua Isiraeli, Mwathani Ngai witũ rĩ Mwathani no ũmwe, na wenda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na gwĩciria gwaku guothe na hinya waku wothe. Na rĩrĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ũtũre wendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kũrĩ macio. Twĩ hamwe Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani ma mothe ngoro-inĩ citũ twagũthaitha. Ihoya rĩa mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa ĩtano thutha wa mũthenya wa kũriũka. Rekei tũhoe. Mwathani we kĩhumo kĩa maũndũ marĩa mothe magĩrĩire, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ ithuĩ ndungata ciaku cianyihĩtie twĩciragie maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ ũndũ wa gwĩkũria, nĩ ũndũ wa gwĩkĩrwo roho waku mũtheru, na ningĩ atĩ twĩkage maũndũ macio nĩ ũndũ wa gũtongorio nĩwe nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Amen. Ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ nĩtũgũthoma thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria mũrango wa 2 kwambĩrĩria kamũhari ka 8. Genesis chapter 2 kĩambĩrĩria 2 kwambĩrĩria kamũhari ga thĩinĩ ka 8. Naguo mwena ũrĩa riũa rĩrathagĩra Jehova Ngai agĩthondeka mũgũnda mũirigĩre o kũrĩa gwĩtagwo Edeni na akĩũhanda, na nĩho aigire mũndũ ũcio ombĩte. Naguo tĩri Jehova Ngai agĩtũma ũmere mũtĩ o wothe wa kwendeka ũkĩonwo na ũrĩa mwega wa kuuma irio, naguo mũtĩ wa muoyo ũkagĩa o mũgũnda ũcio gatagatĩ, o na mũtĩ wa kũmenyithania wega o na ũũru. Na kwarĩ rũũĩ ruoimĩte kũu Edeni rwakunithagĩria mũgũnda ũcio maaĩ, naruo ruoima hau rũkagayũkananga rũgatuĩka rwa mĩmero ĩna. Rĩĩtwa rĩa ũrĩa wa mbere nĩ Pishoni, na ũcio nĩguo ũrigicĩirie bũrũri wothe wa Havila kũrĩa gwĩ thahabu, nayo thahabu ya bũrũri ũcio nĩ njega. Ningĩ kũu no kũrĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo Bedora na mũthemba wa ihiga ũrĩa wĩtagwo ũnigithi. Na rĩĩtwa rĩa rũũĩ rwa kerĩ nĩ Gihoni, naruo nĩruo rũrigicĩirie bũrũri wothe wa Kushi. Na rĩĩtwa rĩa rũũĩ rwa gatatũ nĩ Hedekara, na rũu nĩruo rũgereire mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya bũrũri wa Ashuri. Na rũũĩ rwa kana rĩ nĩ Farati. Nake Jehova agĩtwara mũndũ ũcio ombĩte akĩmũiga mũgũnda ũcio warĩ kũu Edeni arutage wĩra na awĩikaragie. Nake Jehova Ngai agĩatha mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, mũtĩ o wothe ũrĩa wĩ mũgũnda ũyũ rĩ nĩ ũrekereirio ũrĩage, no rĩrĩ mũtĩ ũrĩa wa kũmenyithania wega o na ũũru ndũkanaũrĩe, na nĩ gũkorwo mũthenya ũrĩa ũkaũrĩa no mũhaka ũgakua. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. nĩgetha tũharĩ kũigua ciugo cia inji cia waraka tũheo rwĩmbo.
Tugatha Ngai Tondu wa thacia na thakame ya Jesu ukuritu. Haleluya twakugamba, haleluya amen, haleluya twakuhoya turathimere, turathimere utuyurie ngoro wenda ni munene na witikira. Haleluya twakugatha, haleluya amen, haleluya twakuhoya turathimere, tukugathaga tondu Roho wake niwe ututeithagia matukũ mothe. Haleluya twakugatha, haleluya amen, haleluya twakuhoya turathimere. Jesu nĩagoka nĩtũkene mũno na gĩkeno kĩnene na wĩthethũko. Haleluya twakugatha, haleluya amen, haleluya twakuhoya turathimere. Tuikare thĩ tũigũ tũgĩthoma ciugo cia waraka. Ciugo cia waraka tuguciona thiini wa ibuku ria Jakubu 1 na tukwambĩrĩria 22 namba cia kuona narua nĩ 1374 1374 Jakubu 1 twambĩrĩrie 22. Ĩndĩ tuĩkai andũ a gwathĩka ũhoro ũrĩa mwaiguire na mũtigatuĩke a kũiguaga mũtekũwĩka mũkĩhenagia inyuĩ ene. Amurĩ mũndũ o wothe angĩtuĩka mũigua ũhoro na ti mũwĩki-rĩ ahanaine na mũndũ ũkwĩrora ũthiũ ũrĩa aciarirwo naguo na gĩcicio. Nĩgũkorwo ekwĩrora agathiĩ akariganĩrwo o rĩmwe nĩ ũrĩa egũtariĩ. No mũndũ ũrĩa ũcũthagĩrĩria watho ũrĩa mwagĩrĩru kũna o ũrĩa ũtarĩ wa ũkombo-rĩ na agatũũra acũthagĩrĩria-rĩ, ningĩ agakorwo ti mũndũ wa kũigua akĩriganĩrwo, no nĩ mũndũ ũrĩa ũwĩkaga. Mũndũ ũcio nĩ akarathimĩrwo maũndũ marĩa ekaga. Mũndũ o wothe angĩtuĩka mũndũ wa ndini na ndekwĩĩkĩra mũkwa kanua ohe rũrĩmĩ rwake, no kwĩhenia ehenagia ngoro-inĩ yake-rĩ, ũndini wa mũndũ ũcio no wa tũhũ. Ũndini ũrĩa wonagwo nĩ Ngai o we ithe witũ wĩ mũtheru na ũtarĩ mũthũku nĩguo ũyũ atĩrĩ, nĩgũthiaga kũrora ciana cia ngoriai na atumia a ndigwa hĩndĩ ĩrĩa mathĩnĩkĩte, na ningĩ atĩ mũndũ eikaragie gũkũ thĩ ategũthũkio na imeni iria njũru ciakuo. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Injili yende mbele, injili ya Yesu Yende mbele, injili yende mbele, injili ya Yesu yende mbele, ndio maana tunasema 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 yende mbele. Moto moto injili yo, moto moto
maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele. Naguo horo ria mwega toria wandikirwo ni mundu wari mutheru wetagwo Johana murango ucio wa 16 kamwari ga thiini ka 25. Uhoro mwega toria wandikirwo ni mundu wari mutheru wetagwo Johana murango ucio wa 16 kamwari ga thiini ka 25. aria magikona kirikanio kiria kinyitithia ni page 1226. The good news of our Lord Jesus Christ as recorded in the gospel according to St. John chapter number 16. I'm reading from verses 25. Mohoro macio ndimuheaga na thimo no kuhingure guka itigacoka kumwihoro na thimo ndirimurehagira uhoro wa ithe witu o wega. Muthenya ucio nimukahoya ritwa riakwa na ngumwira atiri nikuhoya ithe witu ni undu wanyu amu ithe witu we mwene ni amwenda ni undu inyu ni mwanyendire nie na mugitikia ati ndoimire kuri ithe witu kuma ndoimire kuri ithe witu na niguka njukite guku thi riu ningi ni kuma nguma guku thie kuri ithe witu. Arutwo ake makiuga onei riu ni atwihe horo wega na ndanatwira na thimo riu nitukumenya ati twamenya ati we nitwakumenya we ni undu wa maundu mothe na nduri na bata urio uhoro ni mundu tondu uhoro ucio nitwetikia na tweyonire na kuri we tweyoneire kuri Ngai. Nake Jesu akimacokeria atiri riu nguthie mwitikie ati kwi hingo iguka na riu no nginyu ati kunyagana mukanyagana muinuke mundu gwake mundige onyiki oninge no ninge ndire nyiki ni gukorwo twina ithe witu. Ndamwira maundu macio nigetha thiini wake mugie na thayu. Guku thi ni mukona thina no kiumiririe nie ni ndomiriirie maundu ma guku thi. Ici nicio ciugo cia injili na injili no irathi na mbere. Yende mbele injili yo, yende mbele injili ya Yesu, yende mbele. Ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele. Twikire witikio witu hinya na ciugo cia witikio wa Anikea. Ngai nyenjetikitie Ngai the mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi na wa indo ciothe cionekana iria itonekaga na ngetikia mwathani Jesu Kristo muru wa Ngai uria waciarwo wa mumwe waciarwo ithe mbere ya mina mindi. Ngai umite Ngai utheri umite utheri Ngai wa ma umite Ngai wa ma uria waciana ti kumbirwo ningi muthemba wake na ithe muthemba umwe kuna na cindo ciothe ciombirwo niwe uria waikũrũkire akiuma igũrũ ritũ andũ a thĩ nigetha tũhonokio akigia na mwiri agiciana mwiri twetagwo Mariamu na undu wa hinya wa Roho Mutheru agituika mundu na ningi akiamba mutego ni rwitwende ya Pontio Pilato akinyarirwo agithikwo nyatatu akiruko twarikitwo maandiko-ini akihaica iguru na waikare gukonekoro kwa Ngai ithe witu nake ni agacoka na unene acirithia aria memuona aria makuite na guo thamaki wake ndugathira. Ningi itikitie Roho Mutheru mwathani witu na muheani muoyo umite kuri ithe witu na kuri Muriu na uri hamwe na ithe witu na Muriu turagirwo na akagocwo na uri waragina twa nabii na ageteka no Katholiko na ni umwe na uratumwo na ndekera kuri batizo wa kweheria mehia. Ningi itikitie kuriuka kwaku na ya muoyo ndigoka. Amen. Ndu cio tumagai utheru wanyu utherere andu othe nigetha monage ciiko cianyu njega na magocage ithe witu uri iguru. Chairari wa Mothers Union abe oke haha nigetha twike agwete kaundu nigetha tondu ni ngwenda guthi mucamanio nigetha tutige mugithi na mbere na service. Vake ndio kama roho ya baba korogo
rĩtwa ndirĩ ndĩracenjia no ndutaga mũciri na Jesũ nĩ mwathani mũhonokia wa ngoro yakwa ndahonoketie nĩandũrĩtie na ngakena nĩ kũiganagwo nĩ wega wake ona rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩanjĩkĩte wega ndoka haha ndinoka kwaria mũno mũtungatĩri nĩarathiĩ na menyerete kwaria na atumia marĩa aingĩ no ũmũthĩ ũyũ ngwaria na atumia na njarie na athuri ngĩmũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩa mwatũheire mbeca Sunday mwatũheire mbeca cia gũthiĩ mathamacĩ na atumia no mararutaga individual ndĩmwĩre thengiũ mũno tondũ nĩ gwatuĩkire successful mũno ira kũrarĩ kwega mũno na mwathani Ngai witũ agocwo hĩndĩ ciothe tukĩrĩega nĩ ndĩrakenia nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndamũhoya mũkahe nĩ tondũ wa ciana icio citũ ũrĩa ũrarĩ kũu nĩ aronire maũndũ mararĩ mega mũno na mathaka thank you mũno ũndũ ũcio ũngĩ ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ atumia no tũrathiĩ no tũkinyũkĩtio kahora kahora nĩ ũndũ wa hinya na tha cia Ngai na nĩ Ngai witũ nĩ atuĩkĩte wega twahotire kũgũra itĩ na rĩu itĩ icio mũndũ ũrĩa kĩiguaga kũrendekana he mũndũ arenda gĩtĩ gĩa gũkombora twĩkoragwo na ici citũ cia cuma cia tene no tũrakĩigire tũgĩthiĩ na digital ũrĩa kũrathiĩ na tũrakĩongerera ingĩ cia plastic tũkĩrĩ na itĩ njega itĩ 200 ũcio ti mwathani tũtikĩhũrĩra rũhĩ atumia nĩ tũkiuga Ngai nĩ mwega nĩ gũtwĩka wega mũtungatĩri nĩ ngwenda acihoere na nĩgetha acirathime na cineane moko-inĩ mega ma mwathani nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa cirĩonaga wĩra Ngai witũ akarathimaga wĩra ũcio na nĩgetha nakĩo kĩama gitũ gĩa atumia gĩkũre nĩkĩo ndoka nĩgetha mũtungatĩri witũ ndĩmũnengererie na nĩgetha acihoere na acirathime na nĩcio ici ndĩ haha atumia nĩ hega mũtungatĩri nĩkĩo gĩkĩ twakuga Ngai tondũ wa tha ciaku na thakame ya Jesũ mũkũri witũ haleluya twakũgatha haleluya amen haleluya twakũgaoya tũrathime Ngai mwene hinya wothe we nĩwe tũheaga meciria na mwathani no kĩona kiugo kĩrĩa mwathani kĩ mbere itũ na makĩria mweri ũyũ nĩ gũtũririkania tũkarute wĩra thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa gĩkundi kĩa Mothers Union na gũikara thĩ mageciria ũrĩa mangĩgũra itĩ nĩgetha ithiĩ ikarute wĩra wa gũtũma wĩra waku ũthiĩ na mbere na Ngai nĩ twahoya atĩ wĩtĩkĩre rĩu kwamũra itĩ ici 200 mwathani Ngai nĩgetha ithiĩ ikarute wĩra wa kuonjorithia makĩria thĩinĩ wa gĩkundi kĩa Mothers Union na nĩgetha Ngai meonagĩre icunjĩ nĩ ũndũ wa mawĩra matiganĩte ma ũkũria wa wĩra wao na Ngai twahoya wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩgetha rĩu mwathani ũhingũre mĩrango nĩgetha itĩ ici mwathani cikoneka ikakomboragwo na makĩria mwathani riri waku ũkoneka na kũrĩa mwathani ingĩthiĩ Ngai riri waku ũkoneka na ningĩ Ngai ikatuĩka cioteithio na makĩria kũrĩ gĩkundi gĩkĩ mwathani Ngai ithe witũ ũngĩgatũma magĩe na ingĩ nyingĩ na matanya mangĩ marĩa merirĩirie mwathani ũrogocwo na kĩrĩa gĩkundi kĩu kĩa Mothers Union hinya na ikundi iria ingĩ nĩgetha maũndũ marĩa mangĩona mangĩagĩrĩra nĩgetha marehe ũteithio thĩinĩ wa ũtungata waku rĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩu itĩ ici hamwe na icio ingĩ nĩ twaciamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru mwathani arogocwo rĩgĩthiĩ kĩrute wĩra na ikĩmenyererwo narĩo rĩtwa rĩa Ngai rĩgocagwo mwathani arogocwo tũkũrũgama na igũrũ tũrie gĩkundi kĩrĩa gĩtongoragia kũgoca mwathani rĩu moke atongori kũgoca mwathani nyĩmbo 2-3 cia kũgoca Ngai na cia mahoya nĩgetha tũcoke tũthiĩ gĩkundi kĩu kĩngĩ tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũgoce. 3 tũrũgame
Waparario Ngai wa Ngai ciothe Waparario Inya Niore inya Ngai wa Ngai ciothe Niore inya Ni wagere
Twina wĩtĩkio marĩa
mwathani maũndũ mothe me moko-inĩ maku Ngai bũrũri witũ wĩ moko-inĩ maku Ngai we nĩwe watũheire bũrũri ũyũ mwathani mwega na mũthaka Ngai no kiuga tũikare kuo mwathani na tũgĩgũcokeria ngatho Ngai thengio Baba thengio mwathani Baba ciana citũ ci moko-inĩ maku Ngai marorete gũcoka cukuru mwathani na mararĩ mĩciĩ Ngai twamaiga moko-inĩ maku macio me hinya na ũhoti Ngai mĩciĩ itũ ĩ moko-inĩ maku Ngai we nĩwe watũheire mĩciĩ ĩno tũrĩ athuri na tũrĩ atumia Ngai na nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa ũtũhete Ngai reke atumia ona kana athuri matikananoge nĩ wĩra ũrĩa mahete Ngai tondũ we wĩ Ngai na nĩ wogayanagia Jehova ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai tũkĩigua kiugo gĩaku Ngai reke tũtege matũ tũthikĩrĩrie ũrĩa ũgũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ Ngai weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku twĩtiganĩrie moko-inĩ maku Ngai macio me hinya na ũhoti wothe Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũgũ Jesũ Kristo twahoya na gwĩtĩkia Amen. Let's appreciate the worship team. Asante sana, thank you. Gũtũtwarithia wega na rĩu nĩ tũkũria kwaya mbere tũinĩre nĩgetha tũcoke tũthomero notices tũgĩkaribithaguo.
Thank you. Tuma appreciate it. Thank you, choir. Secretary. Thank you mutongoria kanitha muriega mwathani agocwo nani ndi mwega marĩtwa makwa korwo na mũgeni onakorwo cinge wega Jesu wenda kuoya mweke ũyũ na ũgeni handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ area dean Joyfrey Kinyanjui no nĩ mwamwona tũrĩ onake arĩ o area ningĩ handũ-inĩ ha church warden nĩwe chairman witũ wa development ithe wa Kĩnũthia na handũ-inĩ ha athuri a kanitha ũyũ witũ wa St. Andrews nĩmũnyite ũgeni rũcinĩ rwega mũkaribithie thĩinĩ wa service ĩno itũ ya Gĩkũyũ kiumia kĩa mbere kĩa mweri wetano ũguo tũgĩthiĩ na mbere tũmũnyitĩte ũgeni gĩthoma hamwe we mwĩ harĩa hagĩrĩire mũno na mũthenya ũyũ nĩguo Ngai athondekete na agakũhe kĩheo kĩa muoyo nĩguo ũkĩmũgoce ũgocithie na mwĩrĩ waku na hinya waku wothe ona indo ciaku ndakinyia hau rĩu no twende kũmenya kana hihi gatagatĩ-inĩ gaitũ hena mũgeni umĩte nja ya parish tathomaga nake mũgeni hihi kuma nja ya parish ũcereire mũthenya waku wa mbere gũthoma na ithuĩ hena mũgeni arĩ ho nĩanengererio kameme atũgeithie twĩre ũrĩa etagwo na atũmenyithie oimĩte kũ. Mwathani arogocwo. Amen. Mwathani arogocwo rĩngĩ. Amen. Maya marĩtwa makwa njĩtagwo Hana wa Kuga Gĩtaũ na nyina wa Penina. Na Jesũ na niĩ twĩtũ. Nĩndĩmũkenagĩra nĩ tondũ rĩrĩa ndamwĩtagia nĩndenaga na kahe kĩrĩa gĩothe kũbatarĩtio nĩkĩo. Mwathani arogocwo. Amen. Ndĩ kanitha wakwa no ũyũ nĩ tondũ gũkũ nĩkuo batithĩirio na ngaigĩrĩrwo moko na ngĩcoka ngiuma gũkũ ngĩthiĩ mwena wa Kĩnangobu na nĩkuo ndĩratũrĩte mĩaka yothe ta mĩaka 20 na rĩu nĩ ndĩranogire nĩ gũikara kũu na ndĩracoka gũkũ nĩ tondũ ndĩraigire nĩ ngũcoka kanitha wakwa nĩ tondũ gũkũ nokuo ndoimire nĩ ũndũ ũcio ndĩroka na ndĩroiga nĩ tũrĩthomaga na inyuĩ nĩ mwanyamũkĩra. Mwathani arogocwo. Amen. So karibu sana maitu na rĩurĩ karibu gũkũ nyũmba-inĩ ya Ngai gũtirĩ mĩhaka ũgagĩũka tũnyitanagĩre na nĩ ũrĩkio na athuri a kanitha nĩ ũrĩkĩmenyithio nĩguo ũkĩamũkĩrwo officially rĩngĩ gũkũ. Ndakinya hau toguo kũgwetete atĩ People's Church Warden ona mũtungatĩri mathiĩ mũcemanio marĩ mũcemanio-inĩ wa development o kũgeria gũthondeka maũndũ nĩ ũndũ wa ũhoro wa mwako ũyũ twĩ naguo kwoguo tũrĩ o hamwe nao mũno. Ndakinyia hau rĩu nawe mũtongoria Dr. Fudi karibu sana ona leaders aitũ ũgĩtũtongoria nĩ tũkwamũkĩra ũrĩa Ngai egũtũhotithia tũgĩthiĩ na mbere. Ndakinyia hau reke njĩkĩre ngobia ya secretary ndĩmũmenyithie maũndũ marĩa twĩ namo kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ. Tũkwambĩrĩra na ngwatanĩro citũ zones citũ cigathoma ta ũũ
Kagondo magathoma kwa Jedida Wanjiku wa Kirobi. Rwaka nao magathoma kwa Miri Wanjiru wa Wacuka. Kĩanjogu nĩ kwa Esther Waithera wa David. Gĩtuamba magathoma kwa Julia Wanjiru wa Njoroge, nĩyo yo na rĩtwa rĩngĩ wa Foi. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ kuma deski-inĩ ya Kama. Nĩ tũramenyithio atĩ kwĩyandĩkithia nĩguo gũtuĩka mũmemba wa Kama, ũndũ ũcio no ũrathiĩ na mbere, na ũhoro ũcio ũkahingwo gũgĩkinyia Jumaa ya mweri 19 o mweri ũyũ wa ĩtano. Koguo ũngĩkorwo nĩ ũĩ mũndũ wĩ hau kinyĩtie mĩaka 24, Mũkristiano wa Anglican, na nĩ erutĩire na nĩ eharĩirie gũtungatĩra Ngai gĩkundi-inĩ gĩa Kama, no ũmwĩre ũndũ ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere. Kĩrĩ form ĩrĩa yoyagwo ya kũihũria maũndũ marĩa marendwo. Form ĩyo no amĩone angĩona mũndũ ũgwĩtwo Kĩhũyũ kana Alex Gatonga, ũhoro ũcio nĩ ũkwagĩrĩra. O hau ha Kama, athuri othe nĩ mekũmenyithio atĩ mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ nĩ kĩa mweri 14 nĩ gũgakorwo na dinary fellowship. Nĩ gĩthomo na nĩ kĩa athuri othe, ona ũrĩa wĩ wa Kama na ũrĩa ũtarĩ wa Kama, na ĩgakorwo kũrĩa Kĩanjogu, kanitha witũ wa Kĩanjogu ACK, kwambĩrĩria thaa 8. Koguo athuri othe mũrĩ anyite ũgeni, nĩ gũgakorwo na mwaria ũkatũhe ũhoro mũno mwega mũingĩ, ũhoro wa ũkoniĩ athuri na gũtungatĩra Ngai. Oho athuri ningĩ makaririkanio nĩ ũndũ wa kĩrĩa meranĩire, nĩ ũndũ wa ũhoro wa kũgũra mĩrango, nĩ ũndũ tũtirĩ tũrarĩkia ũhoro ũcio, nĩ ũndũ mwena wa kanitha ũyũ ũrĩ thutha witũ, kana tuge haha mbere, mawabici macio mena kũu thutha matirĩ mekĩrwo mĩrango. Koguo ũngĩkorwo wĩ hau na ndũrĩ wahingia kĩrĩa twerĩkanĩire, nĩ wega ũhingie nĩguo ũndũ ũcio wagĩrĩre na Ngai nĩ egũkũrathima. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ kuma deski-inĩ ya development. Nĩ tũramenyithio atĩ kandi citũ cia mega cards rĩu nĩ cia updatetwo. Kĩrĩa gĩothe hihi ũngĩkorwo nĩ warutire, akorwo nĩ hĩndĩ ya harambĩ kana hĩndĩ ya birthdays, ũngĩrora kandi-inĩ yaku nĩ maratũmenyithia atĩ nĩ ma-updatete ũhoro ũcio, nĩ ciĩkĩrĩtwo kandi-inĩ yaku ya mega. No hangĩkorwo hihi wĩna kĩũria wone ndũiganĩire, no wone chairman wa development Mr. Chudi kana Alex Gatonga na nĩ ũgũteithĩka. Maũndũ macio mangĩ namo mahana ta ũũ. Hena kĩmenyithia kuma kwĩ wabici ya MCA witũ, na nĩwe wĩtagwo Honorable David Mwaura wa Wanjiru. Aratũmenyithia atĩ hamwe na county government ya Kiambu, department-inĩ ya gĩthomo na rũhonge rwa Ndenderu Ward Bursary Committee, nĩ marera arĩa othe morĩtie bursaries, mũndũ wothe waihũrĩtie bursaries nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩa ciana cia secondary, iria i macukuru ma kothi cia moko, kana andũ arĩa hihi mena mawathe. Ũhoro ũcio wa ũheani wa bursaries nĩ ũgakorwo kuo gũkũ hall ya Ndenderu Boxing Hall ya gũkũ kwa Mwarango. Ũhoro ũcio ũgakorwo kuo mũthenya wa rũciũ mweri 8, rũciũ Jumatatũ, kwambĩrĩria thaa 3 nĩguo bursary icio cikaheanwo. Ũhoro ũcio nĩ kuma wabici ya Honorable David Mwaura, nĩwe MCA witũ. Kĩmenyithia kĩu kĩngĩ nĩ kũrĩ ithuĩ kanitha wa St. Andrews Ndenderu, nĩ tũramenyithio atĩ hena andũ magoka gũtũhe ũhoro wa ũgima wa mĩĩrĩ itũ, gũtũthomithia ona ũhoro wa gũthimwo mwĩrĩ wothe, ũkĩrorwo ũgima waku wa mwĩrĩ. Na ũyũ nĩ ũndũ wa bata mũno mũno mũno, na andũ acio magakorwo gũkũ gwitũ kanitha-inĩ, magoka mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ,
niguo magakorwo guku kanitha-ini uyu witu wa St Andrews Ndenderu kuma thaa 4 na makahinga thaa 11 cia hwaini. Magakiuga marihi ni ciringi 500 na urathimwo ikonania mwiri waku wothe ukoneka akorwo hena gathina ngoro kana kiongo kana maguru kana nda, uhoro ucio ugakorwo kuo muthenya ucio wa kiumia mweri 14 ni kiumia giki kimbere itu, na marihi ni ciringi 500 uguo ndagwe. Ari na kimenyithia kingi giki nakio turamenyithio ati kwina kiamuro, na kio ni kia mutumia ugwitwo Mrs Karanja wa Thariki, ni tumuwe na ritwa ringi wa Mine. Ni aratwitira ithui a member a kanitha wa St Andrews Ndenderu kunyitanira nake akiamurwo ta mutungatiri, agakiuga githomo gikambiriria thaa 6 cia muthenya kuria kanitha-ini wa Life Changing Calvary na uri kuria Mai Mahiu, muthenya wa Jumatano ya mweri 21. Mwathani amurathime mugiuka. Ni Mrs Karanja wa Thariki, tumuwe na ritwa ringi wa Mine. Hena kimenyithia kimwe gia kieha, ni kimenyithia gia gikuo kia mundu ugwitwo Stephen Ngige, ni oikaine na ritwa ringi Zaire. Tukamenyithio ati ni maraturia tumatwarire githomo kia macakaya umuthi muthenya wa kiumia kia mweri 7 wetano thaa 9 cia hwaini. Na macakaya namo meguthie na mbere kwa muruwe witagwo Kenneth Ng'ang'a kana ritwa ringi Guka, na ni hakuhi na kanitha wa ACK St John's Karura. Mathiko namo magakorwo me muthenya wa Jumatano ino ibere itu mweri 10 uyu wetano na rio igongona ria mathiko rikorwo kanitha-ini wa St Anne's Catholic Church Karura thaa 5. Uhoro ucio tukamenyithio ni secretary wa committee retwo Mine wa Irimu wa Gituhu. Macio nimo maundu maria tuma namo muthenya wa umuthi. Ngai atuteithie na turathime tukinyitanira tukigeria kuhingia maundu macio mothe me mbere itu, na Ngai nowe gutwika wega. Amen. Thank you secretary ni undu wa gutumenyithia maundu wega, na to appreciate secretary. Thank you. Riu ni tukuria aramena gicunji gia 10 metikire kurugama, aramena gicunji kia mwako nigetha tuhoe indo icio iheano. Please rugamai. Na tuigirwe arame gwikira. Thank you, People's Warden. Ketuhoe. Oka Ngai witu, we utuheaga indo cia gugutungatira nacio. Kira riu guka nigetha wamukire iheo ici cia ndungata ciaku iria mararuta ta gicunji gia 10 kia indo iria umahete, na aria angi nao Mwathani makamura gicunji ni undu wa wira uyu turaruta wa gugwakira nyumba, nigetha tukenagire kuo tugikugoca na tugigukumia. Kira Mwathani acio makuruta gicunji gia 10 riu umathime, no makaneria ciana ngi iria ingiuka gutharikira kiria matigia na micii kwao. Aria maruta ni undu wa business ciao witikire guciirathima, aria maruta ni undu wa migunda yao witikire kumarathimira, aria maruta ni undu wa mahiu mao witikire kumarathimira mahiu macio mao, na umongerere maciaranage igana kwa igana. Tikira riu guciirathima no ciamukire
nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ, amen. Karibuni kwaya. Aito arathimeme Ito twamutegera na wendo Ngai nĩarĩtũrathimaga wĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamutegera na wendo kĩrĩa gĩothe twamũhoya twamutegera na wendo wa irio na maĩ twamutegera na wendo maitũ na mamane umithia tũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ Thank you. Asanteni sana. Na rĩu nĩ tũkũhea rwĩmbo nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. hingo ĩkirie gũthira ya roho gũthaithana Tũrũgame 163. ithuothe. 163 irie gũthira ya roho gũthaithana narĩo ihinda rĩkinye rĩa kĩeha na maithori rĩũthereirie kabirũ karĩthimo rũgarũ wa ngoro cia arĩa atheru roho akirie kwambata matukũ maithirĩro no maya tũrĩ namo ũrĩa mũngĩte amenye roho akirie kwambata njũthĩrĩirie kabirũ karĩthimo rũgarũ wa ngoro cia arĩa atheru roho akirie kwambata marũri nĩmoneku twetereire mwathani na mũgambo wa coro roho akirie kwambata njũthĩrĩirie kabirũ karĩthimo rũgarũ wa ngoro cia arĩa atheru roho akirie kwambata roho arĩ na maithoria kĩrĩrĩra ngoroia ciagĩte kũmwĩhoka roho akirie kwambata njũthĩrĩirie kabirũ karĩthimo rũgarũ wa ngoro cia arĩa atheru roho akirie kwambata. Amũkĩra ngoro citũ Mwathani na wĩtĩkĩre gũka waranĩrie nacio, makĩria waranĩrie na ithuĩ nĩgetha tũhote gũkũgoca na gũkumia rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa mawĩra marĩa ũtwĩtĩire ona thĩinĩ wa kũrorereria environment ĩrĩa ũtũhete nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ, amen. Bwana asifiwe. Mũrĩega mũrĩega kũrĩ andũ matarangeithia mũrĩega. Thank you. Nĩ wega andũ makageithania nĩgetha magakĩona marĩ o hamwe rũgendo-inĩ. Angĩkorwo he mũndũ ũriganĩirwo gĩtagwo Zabroni Bundi wa Mũtongu na nĩ mũhonoku. Ngwĩciria angĩ mamenyaga ndoiga nĩ wa Kanoni Juliet tondũ ũcio nĩ wagĩthiũrũrũkire matũũra gũkũ mũno na nĩwe mamenyaga mũno. Bwana asifiwe. Ndĩ mũhonoku na ndĩ na gĩkeno
kia mwathani. Nĩ ndĩracokeria area nini ngatho na athuri a kanitha nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũyũ wa gũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ tũgĩtungata hamwe mũthenya wa ũmũthĩ. Thimũ ĩrĩa tũkũrora o kũroraga harĩa rĩu nĩ twamenyerire kũroraga kũrĩa harĩa igagwo nĩ ĩrĩa ya mweri wa May, owning the environment and the benefits of work. Kwĩnyitĩra environment nĩ kĩrĩa gĩtũthiũrũrũkĩirie, environment na umithio wa wĩra, the benefits of work, umithio wa kũruta wĩra. Na rĩrĩa tũgũthomagĩrwo ithomo thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 2 Genesis chapter 2 tũthomeirwo mũhari wa 8 nginyagia wa 17, no thimũ ĩrĩa tũhetwo yumĩte mũhari wa 15. Genesis 2 verse 15. Rĩrĩa tũreciria ũhoro wa wĩra, andũ amwe tũtiĩtĩkagia atĩ wĩra nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrutwo nĩ andũ makenete, tondũ kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie kwĩrwo ũhoro wa wĩra, ngwĩciria amwe anyu nĩ akũrakũrũ na nĩ mathiaga mũgũnda na cũcũ wanyu kana na mami wanyu. Ithuĩ rĩrĩa twathiaga wĩra twathiaga tũkarĩma mũthenya mũgima kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Kai inyuĩ nĩ mwarĩmire? Gũkũ kwĩ mũndũ warĩmire gũcimba na icembe kana na theci mũthenya mũgima kuma thaa 2 nginyagia thaa 11 mwĩ mũgũnda, mwanoga ranji mũgaikara thĩ mũkarĩa na itiahiũhagio tondũ ciagĩkimagwo ũtukũ igakuo nĩgetha andũ meke atĩa, makarĩa ranji makĩruta wĩra. Rĩu ũmũthĩ mũngĩgĩtwara ciana ikarĩme na macembe na theci na banga, mũkwĩrwo nĩ child labor. Tiguo andũ ona no mahingĩrwo nĩguo. Nangi aitũ ũmũthĩ tũgathiĩ mũgũnda tũtinde kuo, tũtingĩhota kũrĩma mathaa macio mothe. Angĩ nĩ mũgongo, ona mũndũ ndangĩhota gwĩka atĩa, kũinamũka tondũ nĩ ainamire gũcimba kana kũrĩma na banga, mũthenya ũgeka atĩa, ũgathira. Ũguo twakũrire tũĩ wĩra nĩ mũritũ mũno na it's like a punishment, nĩ ta iherithia atĩ no nginya ũtinde kuo ũrĩme nginyagia rĩrĩa kũrĩtuka nĩrĩo mũriumĩra. Tũgakĩona wĩra wahanaga ta iherithia. No ihinda rĩa gũthiĩ kũgetha mbembe icio kana mboco icio kana mwere kana mũhĩa kana mũgĩmbĩ kana kĩrĩa gĩothe andũ mahandaga, rĩakinya andũ nĩ makenaga mũno. Ithe tiguo? Na noguo na rĩu tũinaga rwĩmbo atĩ magĩthiĩ kũhanda mbeũ mathire makĩrĩraga, na rĩrĩa magĩcokaga ciondo ciao ciaiyũire oki. Tiguo? Hingo ĩyo mũndũ akoragwo akenete akuĩte kamũrigo, no ta mũndũ wĩ wĩra arĩkia kũgĩra kamũcara. Rĩu ndĩrona andũ mena mathĩna tondũ marerwo mĩcara nĩ ĩgũcererwo. Ithe tiguo? Arĩa marutaga wĩra gwa thirikari nĩ mũraigirwe mĩcara nĩ ĩreka atĩa, nĩ ĩracererwo. Na rĩu hau hena ũndũ mũritũ tondũ arĩa mwĩna tũnyomba nĩ mũkũmenya mũtikũrĩhwo narua. Kana tiguo? Nĩguo ũguo mwena ũmwe wathũka gũthũkaga guothe. He mũndũ ũranjĩraga na mũtungatĩri mũmenye nĩ mũgwetangĩrĩra. Nĩ mũgwĩka atĩa? Nĩ mũgwetangĩrĩra. Ona inyuĩ no mũgwetangĩrĩra. Nĩ mũgwĩka atĩa? Mũgwetangĩrĩra. Tondũ indo itireka atĩa, irekĩrwo ciondo-inĩ nĩgetha andũ mainũke makenete
magithie guciikungwira na gucierea. Oguo thiini wa maundu ma gwiciria uhoro wa wira ri tukagia na kindu gitagwa fear of the unknown, gwitigira undu uria utoikaine. Mundu akeuria ingiaga wira muthenya wa umuthi ri ingikorwo hana atia, rucio rwakwa ri rungikia atia? Turi o hamwe? Rucio rwakwa rungika atia? Rungikia atia? Tugakigia na thina muingi. No thiini wa ibuku ria kiambiriria muvango wa Ngai ni Adamu arute wira wina umithio nigetha nake ahote gwiteithia. Na nikiarerwo thiini wa muhari ucio wa 15 nake Ngai akeiga mundu ucio mugunda-ini nigetha aucimbage, to till, aucimbage na wimenyagirire, to till and to keep, aucimbage na umenyagirire. Bwana asifiwe. Ureciria gucimba ni wira muhuthu? Ti wira muhuthu. Ureciria kumenyerera ni wira muhuthu? Ti wira muhuthu. Tondu hetu kindu umenyerere, kindu kiu kingiura no ngiurio ni we. Imugunda ucio ngigia ria no ngiurio ni we, tondu ni we waheo wira wa gwika atia? Wa kuwitungata. No nie uria nyonaga andu maheo wira matikuaga murigo ucio ta wao. Na nikio urona andu amwe maheo wira nginya wa kumenyerera indo, ithenya ria kumenyerera mathiaga guciananga. Nikio murona institution nyingi muno ikihingwo. Mukaigua university ya Moi Eldoret nirahingwo ni undu ni agite mbeca cia gwika atia? Cia kumitungata. Arutani matirihagwo mishara, maturaga igoti-ini. Na turi oho kwina ingi ta university ya Embu irihite mishara yothe na maundu mothe ni meke atia? Ni marihe. Na githi othe matihagwo mbeca ni thirikari. Niki kiratumara makorwo matire mishara na aya menayo? Ni uramati uria Ngai aheanite ukaga kurutirwo wira uria kwagiriire. Uramati ucio ri niguo Adamu aheirwo, akirwa thie urutithie kiheo giaku wira nigetha thino yume kindu nawe wone kindu gia kuria. Till the earth and keep it. Na thi yari kindu gia gutuma Adamu agiage na gikeno mahinda mothe maria ekuruta wira. It was a way of giving him complete joy. Na riria Adamu arutaga wira ucio ri awirutaga nigetha ona umuteithie kugia na gikeno gia kiroho, spiritual joy, embere ya Ngai agitungatira Ngai. Oguo ona wira ri ni njira imwe ya guthathaia Ngai. Rira turaruta wira, it is worship to God, guthathaia Ngai na kumugoca na wira ucio turaruta. Bwana asifiwe. Guthathaia Ngai na wira. Aria mandikire kirikaniro ri kundu kwingi muno ritwa wira ritauritwo worship. Work igataurwo igetwo worship. Kuruta wira gugetwo guthathaia Ngai, worshiping God. Na Adamu agitungatira Ngai thiini wa mugunda ri ndatungataga no nginya noguo eteithia we mwene, atungataga nigetha
ateithie ona mugunda ucio guikara wi mwega. Bwana asifiwe. Riu ndiũĩ ithuĩ rĩrĩa tũratungatĩra Ngai mawĩra-inĩ marĩa Ngai atuhete, kana nĩ tũmũtungatagĩra nĩgetha mawĩra macio maikare me mega. Ũini wa kwaya ũikara wĩkĩ wĩ mwega. Ũheani ũrĩa tũheanaga ũikarie kanitha wĩkĩ wĩ mwega. Rĩu nĩ tũrona twĩ hakuhĩ kũrĩkia plasta. Ngwĩciria no mũrakĩona mbeca iria tũraruta nĩ ireka atĩa, nĩ iraruta wĩra. Na ndarora ũguo ndĩrona he mũthenya kanitha ũyũ ũgakorwo ũiyũrĩte nginya mũndũ oka akaga gwa gwĩka atĩa, gwa gũikara. Na hingo ĩyo rĩu tũgakorwo tũkĩona upper house and lower house. Kũrĩ andũ marĩkoragwo kũ? Upper house. Na arĩa matonaga wega, arĩa mekĩraga macicio ta ithuĩ makendaga handũ igũrũ nĩguo akonaga kĩ? Akonaga gũkũ kũngĩ guothe wega. Nĩ ũndũ wĩra ũyũ tũrarutĩra Ngai rĩ, nĩ wa gũtũma tũgĩe na gĩkeno gĩkindĩru, na gĩkeno kĩrĩa gĩtagathira ihinda rĩrĩa tũgatwarana na Mwathani, nĩgetha tũgatũra tũkenaga nake. Na Paulo rĩ aratwĩra thĩinĩ wa Kolosai 3 mũhari wa 23 na wa 24, agatwĩra atĩrĩrĩ, o ũrĩa wothe ũgwĩka rĩ, ĩkaga wĩrutĩire na ngoro njega. Whatever you do it, work heartily. Tarĩ Ngai ũratungata no ti andũ, as if serving the Lord and not men. Ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ atĩ Ngai ũrĩa ũratungata rĩ nĩ woga kũhe kĩheo. The Lord will receive the inheritance. From the Lord you will receive the inheritance as your reward. You are serving the Lord Christ. Nĩ Ngai ũratungatĩra o we Kristo. Na agacoka akoiga thĩinĩ wa Efeso 6 mũhari wa 7 akoiga atĩrĩrĩ, rendering service with a good will as to the Lord and not to men. Atĩ tũtungatanagĩre na ngoro njega rĩrĩa tũratungatĩra Ngai, no ti ta gũtungatĩra andũ. Ithuĩ arĩa twĩtĩtwo nĩ Ngai, twĩtĩtwo nĩgetha wĩra ũrĩa tũhetwo ũtuĩke wa kũgocithia Ngai kana Jesu Kristo. Ti wa gũkenagia managers arĩa matũhete wĩra, na ti wa gũkenagia employers arĩa matũhete wĩra, ona to wa gũkenia arĩa tũratungatĩra. It is to please God and Him alone. Nĩgetha Ngai akena rĩ, nake ũrĩa ũtũhete wĩra ũcio nake agakena, nao arĩa tũratungatĩra rĩ nao magakena. Bwana asifiwe. Our quality of work must be relevant to the quality of worship that we give to God. Wĩra ũrĩa tũraruta no nginya ũtwarane na magongona marĩa tũrutagĩra Ngai ma kũmũthathaiya. Bwana asifiwe. Niĩ thĩna ũrĩa nyonete mũnene mũno rĩ, nĩ atĩ rĩrĩa watungatĩra Ngai wĩrutĩire ũtekwenda gũtukania maũndũ, andũ nao matikenaga. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ ũguo. Andũ matikenaga rĩrĩa mũndũ aratungatĩra Ngai ategwĩka atĩa, ategwĩtukania. Tondũ andũ nĩ marenda mũnyitane nĩgetha mwĩke maũndũ marĩa matangĩkenia ũ, matangĩkenia Ngai. Ngwĩciria andũ a manyu mwanaruta wĩra thĩinĩ wa institution, mũkona kwĩna andũ mendete kũiya mũno. Mũndũ ona tũbeca twakiumĩrĩtie akaunti-inĩ cia kũmũrutaga wĩra nĩ arenda gũtũkinyĩra eke atĩa, etongie natuo. Rĩu nao arĩa mararega me thĩna-inĩ mũnene mũno, tondũ no nginya
meherio nigetha nao marakinyira tubeca turia mahote gwika atia gutukinyira no horo ucio ni muritu muno tondu ni ugutuma mundu wendete kuruta wira age wira wa kuruta twi hamwe ni ugutuma mundu wendete kuruta wira eke atia age wira wa kuruta ni ugutuma mundu ugocithagia Ngai na wira aremwe ni kugocithia Ngai na wira ucio ahetwo ni Ngai riu ri ni atia tugwika turetwo nigetha tumenyerere environment iria Ngai atuhete ya wira na riu tukerwo na githungu tugaga environment is the conditions that we live in or we work in ati environment ni kuria guturigiceria kuria tuikaraga tukaruta wira tugeka maundu maitu mothe na environment ri ni cenjagia mwiciririe witu wa maundu nikio muiguaga mundu angeikara environment njuru ni acenjagia agatuika muru ithe mutiguaga uguo ringi ona mwana arerwo wega ni aciari acoke athia akore twana tungi tuiyaga ekwanjiria kuiya ta twana turiku ta twana tuu ni undu wa environment na nikio ringi ona muraigue ciana citu ciathie macukuru-ini mukaigue maundu maria mareka ni maundu maritu muno ni undu ni makora environment ingi njoru kou kaigua angi ni manjiriirie kugucia vangi tondu kwina twana tungi natuo turoka na vangi ko cukuru makihenagia ati wagucia meciria ni mekwambarara wanjiriirie kuona wega wambiriirie kuigua githomo wega makahenio na magetikia ni undu wa environment no ara nao me environment njega makuraga marungiriirie tondu environment iyo uguo niguo iramathondeka maikare na nikio twiragwo maingi rehe mwana nyumba-ini ya Ngai na maundu maria eguthomithio ndakariganirwo ona akura wana asifiwe riu ithui aingi guku ni acucu na aguka na aciari anini mwitikire nigetha ciana citu ri tucihe environment iria ingiendeka na iria ingimateithia gukura environment ri ni kuria andu maturaga kuria marutagira wira kuria maikaraga mathaa maria maingi muno na kuria behavior ciao igaruragirwa business environment andu ana kuria gwitu maugaga ati mundu oima Kirinyaga oka Kiambu atuikaga wa biathara ndiuka inyue ni muwi muri andu a biathara secretary ni uyu uguo riu ithuĩ tweraga wenda business uthii ucarie gatuka Kiambu kuu ni ukuhota gwikuria narua tondu andu a Kiambu ni mendete ki biashara kuria gwitu andu mendete urimi muno kaigua macani kaigua kahua kaigua ki mucere mwea riu acio moyo uguo tariu marakenaga muno maigua payout ni ciongerereka kilo imwe ya kahua kuyo maraheagwo na ciringi 160 kilo ino riu imagine mundu ena kilo 10,000 cio ni mbeca cigana nawe o imagine gakuo karia wagurire ciringi 15 ukendia 500 sorry ara muthia gikomba githe tiguo mwikaga kana mureciria tutiui twikivana kiendete business muno ndio kana giguku ndiramenya giukire githungu kana gikuyu riu atwiraga ati indo ici ciumaga China mundu etagia ringi kindu gia ciringi 5 no gioka guku gikwendio 500 no kuria kiguritwo China ni ciringi 5 itumikite kanyamu kau guthondekwo rigi container kiu gigoka mundu agakwira uria agurite goro akwira no ni 350
ndirongerera nyendie matano niguo nyone igana ria 50 no agurite ciringi cigana ithano ijue mutingimeya tondu mutikiui aria marutaga wira ucio ni moi ati mathie China container ira matigaga mathondekithie kou mundu athondekithagia kuringana na quality iria arenda wenda quality ya igana ugathondekerwo kindu kia igana wenda quality ya magana meri ugathondekerwo kia magana maigana meri na gutire mundu ukaga kwendia guku maita meri kana matatu kienda guo maita 10 uria githondeketwo kuria turi o hamwe acio ni andu a biathara iyo ni wandamu aheirwo wecirie na wimenyere ati ndukende gukinyira muno tondu ono kendia maita meri kana matatu no ukuona ki vainda no ukuona vainda riu ri thiini wa environment ira twikaraga ri nikuo turutagira wira na kwi umithio wa wira wira uria turutaga umithio mo wa wira ri ni ati ni ututeithagia ithui ta andu kugia na welfare njegega thiini wa muturire itu thiini wa family citu ona thiini wa community iria tuikaraga wana asifiwe ugatuteithia gukura ta mundu na gukura ta gikundi rira twaruta wira na no ke turona rira twanyitanira kuruta wira wa gwaka nyumba teno tukumiaka na ihinda inini gukira rira mundu araka ki wiki andu ni mateithikaga rira mekuruta wira gukira rira matekuruta wira ni undu twiragwo atiriri rira waga kuruta wira ri mundu anjagia kwaga sense of belonging ukaga kugia gitumi kia muturire no rira uraruta wira you get a sense of belonging as a person or as an individual ugathi ukigiaga value na we umwene no ngienda kumenya twiri andu aria mate wira wone ni very very easy kurwara depression mundu utari wira na mundu utarutaga wira it's very easy kurwara kivuvu depression ni yo itagwa kivuvu ni moyo guo kivuvu ndio itagwa ate gukuri unejo kugia tawagia matuhu thiini wa meciria depression ukaremwo ni gwiciria straight waruta wira ri ni ukugia na mbeca cia gwitungata you have the money to serve yourself to pay your bills to support your loved ones and a sense of contribution to the community ni ukuhota kuona kindu riria andu marokira kuruta ona ugokira ugekatia ukaruta ta muthenya uria twari na ungania wa mbeca guku ndonire andu maruta narua within a very short time tugikorwo ni tuona mbeca ingiruta wira uria wendekaga kurutwo ihinda riu no ni njui tutikirikireirie no tuguthie na mbere na kuruta no tikuhenio ta andu aria marahenania ugathie kanitha ukerwo ati ingira utonge ugutonga urutite indo kutarutite wira ikumako muthuri utumite ka video thiini wa media karathiururuka pastor akoiga ati andu mahenagio makerwo ati ni mekugia indo atiomba utapata ngari akori andu utapata ngari utoe wapi bila kufanya kazi uko merutako utarutete wira ekumako ukera ati omba utapata ngari nyumba kubwa ile ya mfarume ekumako utarutete wira where will it come from na kuri andu mathiaga na magaturia maru na makaina mapiu
mbere ya Ngai ati marenda nyomba na matirenda kuruta wira. Ithe tiguo ona ngari ya kero ni ukugia Mercedes, the best car in the world, kana iria uwi ni njega, ndiye kana iretwo Paris Saint kana iretwo atia, no geciria pio pio ni ugwika atia, ni ukugia. No kirikaniro thiri ya kugia indo ni kuruta ki, ni kuruta wira. Fanya kazi upate mapato, na mapato itakusaidia kuishi maisha mema. Bwana asifiwe. Wira ri ututeithagia kugia na meciria marongereru, satisfaction in our mind and psychological balance. Rĩrĩa mũndũ atekuruta wĩra, twĩragwo na gĩthũngũ, there is a kind of emptiness. Ũkaigua meciria mena void, gwĩ kĩndũ gĩtekuo, void, emptiness. You feel like neglected. Ũkaigua totiganĩirio nĩ ũndũ he kĩndũ kĩraga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, rĩrĩa Ngai eraga Adamu athiĩ mũgũnda wa Edeni, awĩcimbe kana awĩrĩme na awĩikarie wega, endagwo agĩe na balance, psychological balance, physical balance, tondũ ona wakĩruta wĩra nĩ ũkũgĩa na hinya wa mwĩrĩ, agĩe na balance of worship, gũthathaiya Ngai na wĩra, endagwo maũndũ macio mothe agĩe namo. Na wĩra to wĩra wa kwandĩkwo ofici, wĩra nĩ wĩra wothe ũrĩa Ngai atũhete nĩgetha tũrutage tũkona kĩndũ tũngĩteithia nakĩo. Na nĩgetha tũhote gũkenerera wĩra witũ rĩ, no nginya tũmenye ati work is God ordained. Wĩra nĩ Ngai waheanire nĩgetha ũtũteithagie in what we say in English, progress and development, gũkũra na gũthiĩ na mbere tũkĩongererekaga thĩinĩ wa maũndũ maitũ marĩa Ngai atũhete, giving us value in all our contributions in life. Gũthiĩ tũkĩandandũragwa tũkĩongererekaga thĩinĩ wa mĩikarĩre itũ, thĩinĩ wa mĩkĩre itũ ya maũndũ macio mothe rĩ, Ngai agathiĩ agĩtwararamagia o ũrĩa tũrathiĩ tũkĩongererekaga mĩaka rĩ, nake Ngai noguo arathiĩ agĩtwararamagia. Bwana asifiwe. Ngũikarĩte hau ngaroraga across the road, ngonaga mĩaka ta 24 mĩhĩtũku nĩrĩo twakaga nyũmba ĩrĩa ĩ harĩa, nĩguo nyina wa Thiong'o na ithe wa Nduta nĩwe hingo ithuĩ twaikaraga harĩa ha Peter Shira across the road 24 years ago. Niho twaikaraga harĩa barabara ĩrendaga gũikũrũku ĩramba gũtigwo, ithe wa Isaya maraga gwa kũingĩrĩra, niho twaikaraga. Na ngũririkana tũgĩaka nyũmba ĩyo rĩ, tweragwo tũrĩkangie narua, mũtungatĩri athamĩre kuo. Na ũndũ wa magegania, nyũmba ĩyo yakirwo nĩ mĩeri 9, ithe wa Nduta, ona ĩtiathirire. Nyũmba ĩyo rĩu ĩ cukuru harĩa across the road, na ithuĩ tũgĩthamĩra kuo tũgĩthiĩ ya igũrũ, twaikaraga kũu igũrũ. Ndaririkana tũmũndũ twagaragaraga ku, rĩu rĩ andũ mena mĩaka 26 magaragaraga makĩremwo nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũikũrũka thĩ, makuagwo makĩrutwo. Na rĩu ndona nyũmba ĩyo ngacoka ngaririkana kĩrĩa ndarutire,
either nĩ kanyamũ kanini ndarutire hingo ĩyo nĩ njiguaga ndĩ fulfilled. And I think many of you nĩ mũraigua mwĩ fulfilled, ũkaigua ũgĩkena wona nyomba ĩyo ũkaririkana nĩ warutire kanyamũ na ithe wakarega tũgĩaka nyomba ya kama nĩ wanjetire mũgeni hingo ĩmwe ũgĩaka nyomba ĩra ya kama ĩmwe na ũrĩa ũngĩ na ngĩũka ngĩruta kĩrĩa ndekire atĩa ndarutire. Mũndũ aiguaga agĩkenerera Ngai nĩ kũmũrathima ũkagĩa na ũtungata ũrĩa Ngai akũhete. Bwana asifiwe. Rĩu rĩ hingo ciothe rĩrĩa tũgũtungata Ngai rĩ tũmenyage nĩ gwĩkũrakũria tũrekũrakũria thĩinĩ wa mĩikarĩre itũ, thĩinĩ wa mĩkĩre itũ ya maũndũ, na gũtirĩ ũtungata tũtungatagĩra Ngai naguo tũtakarathimwo nĩ ũndũ waguo. Bwana asifiwe. Ũrĩa wothe tũkaga haha tũkaruta gĩcunjĩ kĩa mwaka ũyũ no tũkarathimwo. Bwana asifiwe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Bwana asifiwe. Tũrũgame na igũrũ tũheo rwĩmbo nĩgetha tũheane mĩhothi itũ na tũrute tũkĩmenyaga nĩ Ngai tũracokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa atũtungatĩte naguo. Tũrũgame na igũrũ tũheo rwĩmbo na arĩa maraiga indo cia kũrutĩrwo maige na tũrute ona ihenya nĩgetha tũthiĩ na mbere. Yeah.
ici twaheana mwathani nĩ iria tũrutĩte mawĩra-inĩ maitũ o torĩa gũtũbundithagia wa ũmũthĩ atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩtĩĩa mawĩra maitũ. Rĩu Ngai wa kĩrĩkanĩro twacirehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku, tũgĩkũhe nĩgetha ithiĩ wĩra-inĩ waku mwathani, no ta ũrĩa ugĩte thĩinĩ wa maandĩko maku matheru atĩ nĩ ũrĩtũrathimaga rĩrĩa twaheana. Reke ũhoro ũcio ũtuĩke wa kũhinga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ kuma thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mwathani. Rathima mawĩra maitũ, rathima bamĩrĩ citũ, rathima mahiũ maitũ, rathima kĩrĩa gĩothe gĩtanĩtio hamwe na ithuĩ. Ici nacio mwathani twacineana moko-inĩ maku nĩgetha ũcitherie no ciamũre igĩthiĩ wĩra-inĩ waku, o wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Kristo Jesu twahoya na gwĩtĩkia. Tuthiĩ na mbere na kũhoya nĩ ũndũ wa ũcirika. Inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na manati itherũ na mwena kĩendano na andũ arĩa angĩ na mwenda gũkiranĩra na ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ na mũkĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai, mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno. Nguhĩhĩriai mwĩhokete Ngai, mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria, na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe na ũhoreri. Ngai mwene hinya wothe, thutha wa mwathani witũ Jesu Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũcirithia wa andũ othe, tũkumbũra rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ. Twĩragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma tũiguĩre ũũru. Nĩ tũkũherana ma, nĩ tũkũigua ũũru mũno nĩ ũndũ wa maũndũ maitũ maya maitũ. Twamaririkana tũkũigua kĩeha. Mũrigo wa mũndũ ũngĩkuĩka nĩ ũndũ wa kũritũha. Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha. Ithe witũ ĩirwo nĩ tha mũno, tũkirĩra maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesu Kristo mũrũguo, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩamũre kumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, ũrĩa ithe wa mwathani witũ, ũrĩa weragia mehia nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ, atĩ andũ arĩa othe marĩheraga nama mehia mao nama, na arĩa merekera kũrĩ we makwĩhokete nama nĩ megũkirĩrwo mehia mao. Aromũiguĩra tha, aromũkirĩra na aromwehereria mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria na aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega, na aromũkinya muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Thikĩrĩriai ciugo cia kũhorerania iria mũhonokia witũ Kristo erĩte arĩa mekwerekera kũrĩ we nama na ti itherũ. Ũkaĩ kũrĩ inyuĩ inyuothe anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene, na nĩ ngũmũhurũkia, tondũ Ngai nĩgwendire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ agĩkĩruta mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩhokete ndakũre no agĩe muoyo wa tene na tene. Ningĩ thikĩrĩria ciugo iria Paulo ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru oigire. Ũhoro ũyũ nĩguo wa kwĩhokeka, naguo nĩguo wagĩrĩire gwĩtĩkio nĩ andũ othe,
atĩ Jesu Kristo okire thĩ ĩno ahonokie ehia. Roriai ngoro cianyu na igũrũ, nĩtũgathei Ngai Mwathani witũ. Ti itherũ Mwathani ithe witũ we ũrĩ mũtheru mwene hinya wothe, ningĩ we Ngai wa tene na tene, nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega, na ningĩ nĩ wĩra witũ kũna atĩ tũkũgathage hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩ tũgũkũgoca, nĩ tũgũkumia rĩĩtwa rĩaku rĩega ma, tũgĩkũgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru mũtheru mũtheru. Mwathani Ngai mũnene wa ita, igũrũ na thĩ nĩ kũiyũrwo ũnene waku. Ũrogocwo we Mwathani wĩ igũrũ mũno. Amen. Tũrore page 81, tũtingĩhota gũkuĩrĩria metha-inĩ yaku we Mwathani witũ wĩ igũrũ nĩ tha. Tunyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩira, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩ bata mũno, ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, onake atũũre thĩinĩ witũ o taguo. Amen. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ, nao aheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo, nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akuire mũtĩ-inĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri, nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe, nake nĩwe mwene werutire rĩmwe. Hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata ma, o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũiyũrwo nĩ tha, twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue, na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũiyũkie indo ici iria we wombire, nacio nĩ mũgate na ndibei, o ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo atwĩrire ciyũkagio kĩambĩrĩirie nĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirio gwĩkwa, nĩ ũndũ wa kũririkanagwo kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake, nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno, ona thakame yake nayo ndathime, o ũrĩa o ũtukũ ũcio akunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga, kiuga kai mũrĩ o nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai o hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩ ũrĩaga nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o taguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe agĩkiuga atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa wendo, na ĩno nĩyo thakame yakwa ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ, ĩkagai o hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Amen. Yeah.
kidogo mwere na thakame cia mwathani witũ Jesu Kristo cikarie ngoro yaku ũkona muoyo ũtagathira ka ũrĩe gaka ũkaga kũririkania atĩ Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ waku na mũrĩage na wĩtĩkio ũkĩmũgathaga. Karibieni. Mehia maitũ twaherwo nĩ Ngai witũ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Jesũ kĩa mũtĩ-inĩ igũrũ. Ngucagia Jesũ, ngucia mũno, nĩ ũnyendete na wendo waku. Nĩ mũndũ mwĩhia ndeithagia, ndigage kwĩhia nduĩke tawe, ndigage kwĩhia
cia arutwo nĩ ndungata ciaku nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ kĩũmbe twakuhoya wĩtĩkĩre gũciturania na icio ingĩ na wĩtĩkĩre gũturĩria kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twetĩkia amen. Tũhoe na ihoya rĩa Mwathani Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete wee wĩkagwo gũkũ thĩ ũtware wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio ici cia ũtũigana na ũtware mehia maitũ tũrĩa twagĩra matwĩyagia, ndũgatware ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Ngai Ithe witũ wa igũrũ, ithuĩ ndungata ciaku ciĩnyihĩtie, tũgũthaitha mũno wĩtĩkĩre igongona rĩrĩ ritũ rĩa gũkũgoca na rĩa gũkũgatha nĩ ũndũ wa tha ciaku iria ihanaine na tha cia mũciari. Nĩ twagũthaitha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire na ningĩ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũrũguo Jesu Kristo na nĩ ũndũ wa kwĩhoka thakame yake, atĩ ithuĩ ene ona kanitha waku wothe tuoherwo mehia maitũ, ningĩ tuone maũndũ marĩa mangĩ mothe mokaga nĩ ũndũ wa kũnyarirwo gwake. Ningĩ rĩu haha tweruta na twakwĩigĩra we Mwathani, ithuĩ ene na mĩoyo itũ na mĩĩrĩ itũ ituĩke igongona rĩagĩrĩire na rĩtheru na igongona rĩ muoyo kũrĩ we. Tũgũthaitha twĩnyihĩtie atĩ ithuothe tũkũiyũkia ngwatanĩro ĩno theru, tũiyũrwo mũno nĩ wega waku na kĩrathimo gĩaku kĩa igũrũ. Ningĩ ona tondũ wa mehia maitũ maingĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkũrutĩra igongona ona rĩrĩkũ, no twagũthaitha wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ witũ ona wĩra ũyũ witũ. Ningĩ twagũthaitha ndũkae gũtara maũndũ maitũ magĩrĩire, no tuohere mehia maitũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, na tondũ wake hamwe na Roho Mũtheru, we Ithe witũ mwene hinya wothe, ũgocagwo na ũgekĩrĩrwo tene na tene amen. Rũgamai tuge kũgocwo. Kũgocwo kũroge kwĩ Ngai o igũrũ, na kuothe kũgĩe na thayũ, andũ nao maiguane. Nĩ tũkũgaca, ningĩ nĩ tũkũgatha, na tũgakumia tũgĩtu tũgocwo gathanda nĩ ũndũ wa mwago waku mũnene, we Mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ, Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, Mwathani witũ Jesu Kristo, Mwathani ũrĩa waciarwo wa mũmwe, we Mwathani Ngai gatũrũme ka Ngai, mũrũ wa Ithe witũ, weragia mehia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha, weragia mehia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha, weragia mehia ma andũ a thĩ ĩno ĩtĩkĩra ihoya ritũ, we ũikaraga guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa Ngai Ithe witũ tũiguĩre tha, nĩ ũndũ we nowe mũtheru, we nowe Mwathani witũ wiki, we Kristo hamwe na Roho Mũtheru, we wĩ igũrũ mũno mũno ũnene-inĩ wa Ngai Ithe witũ amen. Tũrũgamĩte o ũguo nĩ tũkũria former Vicar General oke atũhe kĩrathimo. Maũndũ marĩa mothe tuona na twaigua handũ haha, twagũkenera Ngai Ithe witũ nĩ ũndũ nĩ ũgũtwĩtĩte ithuĩ ciana ciaku na ndungata ciaku, nĩgetha ũtũririkanie nĩ wombire mũgũnda gũkũ thĩ, no we mwene ũkĩruta wĩra, ona ũmũthĩ ũtũraga ũrutaga wĩra Mwathani, ona wahurũkire ũkĩra mũndũ arutagĩre mũgũnda ũcio wĩra na ũige wega. Mwathani nĩ tũĩ kiugo gĩaku gĩtiũkaga gũtarĩ na gĩtũmi,
angĩkorwo nĩ tũrekereirie Ngai ithe witũ wĩra moko maitũ magaikaraga me mahũthũ na me makũnje nĩ twahera Ngai ithe witũ angĩkorwo tũrutaga wĩra tũkĩng'ong'oraga tũkĩonaga tarĩ iherithia ũratũherithia kana tũraherithio Mwathani witũ nĩ twahera tondũ nĩ twamenya atĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũraruta wĩra tũgĩgwataga kĩrathimo ona tũkagĩa na ũhoro ũcio wa gũtherema ona gũikaria meciria maitũ makĩrutaga wĩra na tũkonaga Ngai ithe witũ bata wa ũtũũro nĩ ũndũ wa wĩra ohoya nĩ ũndũ wa andũ aitũ arĩa magũtarĩte Mwathani mwetuonaga maikarĩte o njĩra-inĩ makĩhoyaga na mena hinya wa mwĩrĩ angĩ Mwathani witũ nĩ arĩa meciragia no matunye arĩa marutĩte wĩra mamatunye indo iria mathiginĩire Mwathani ũmaiguĩre tha na ũmarahũre ona ũrutani ũcio wĩkuo Ngai ithe witũ ũkũrutanĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkathahio andũ makerwo atĩ no mamũkĩre irathimo matarutĩte wĩra makahũgũkĩra ũrutani waku na kĩheo gĩaku kĩa wĩra Mwathani witũ andũ aitũ magathĩna mũno nĩ ũndũ wa maheni macio marahenanio tũronire andũ marerwo moe thimũ na igũrũ meterere thikũ ithatũ nĩ mekũĩkĩrĩrwo mbeca thimũ-inĩ nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku na magetĩkia na ũhoro ũcio nĩ wa maheni Mwathani igua tha na ũingĩrĩre Mwathani witũ cikaro ciothe nĩgetha andũ maragie na maringanagĩrĩrie na mekĩranaga muoyo wa kũruta wĩra na moko ona maũndũ marĩa mangĩ tũhũthĩraga tũkĩruta wĩra kĩrathime wĩra wa moko maitũ Mwathani ngatho nĩ mbura urĩtie mĩgũnda ngatho nĩ mbeũ ihandĩtwo nĩ andũ aku Ngai na wĩtĩkio mũnene na irio ikambĩrĩria kũmera na nĩ tũcũthĩrĩirie mũno Mwathani witũ umithio wa thigino ya moko maitũ rathima biacara iria ciothe tũrutaga na moko maitũ Mwathani witũ rathima arĩa matwandĩkĩte rathima arĩa twĩ in partnership nao tũgĩtwarithia ũtungata ũyũ na ũreke kuma rĩu Mwathani witũ tũmenyage nĩ kũrĩ kĩrathimo wĩra-inĩ gĩtũme andũ othe Mwathani witũ mone wĩra wa kũruta rĩrĩa maramatha Mwathani witũ mangĩrona gwaku moiga matinda mũgũnda gwaku Mwathani makĩruta wĩra kuo na nĩ meyonera umithio mainũkage makenete hingo ciothe twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai na mũmwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ kĩrathimo kĩa Ngai ũcio ithe witũ mwene hinya wothe kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ na nyũmba cianyu na mawĩra-inĩ manyu na gĩtũũranie na inyuĩ kĩmũheaga gĩkeno kuma rĩu o nginya tene na tene amen andũ rutai wĩra mũtanatuka rutai wĩra wega mũthenya wothe wĩra nĩ wa ũthamaki wa Mwathani witũ rutai wĩra wake mũtana. Thank you former Vicar General nĩ gũtũhoera wega nawe Ngai akũrathime rĩu nĩ twarĩkĩrĩria service itũ tũthiĩ na thayũ na tũtungatĩre Ngai na tũhoyanĩre nĩgetha wĩra witũ wonage umithio Bwana asifiwe tũhei rwĩmbo kwaya Yesu mwega mũtheru Yesu nĩ mwega twendete Kaĩ Jesu